ngĩrwo ndĩna cancer na makiuga stage 3B, koguo nĩ yakoretwo yathiĩ. Akĩnjĩra cancer yaku nĩ chest na nĩ yoka ningĩ mahũri. Ngĩmwĩra yoka atĩa? Akĩnjĩra ona ti ihũri rĩmwe, yarĩa mahũri merĩ. Ũkaigua mũndũ nĩerwo ena cancer, that's mwĩharĩrie gũkorwo mũtarĩ na mbia. Tondũ nĩ mũrimũ ũrĩaga mbeca, ũkarĩa mbeca mũgatigwo mũtarĩ nginya kĩndũ. My family makĩthira, tũgĩtia arata makĩaga mbia, rĩu tũkĩona twaikara ũguo. Rĩu niĩ ngĩra Ngai atĩrĩ, Ngai nĩwe ũkũhonia na nĩwe ũkũmenyerera. Rĩu irio cigĩtuĩka nginya tũtirĩ nginya na irio cia kũrĩa, niĩ na ciana ciakwa. Nginya mwana wakwa thaa ingĩ aranjitia iria no ndingĩ afford kũmũhe iria, ona ndingĩ afford ona cukari kũmũgũrĩra. Tondũ niĩ ndĩrakũra niĩ nginya nĩndaumaga thibitarĩ na ngararĩra. Ngaga irio cia kũrĩa na nyumĩte Kimo, na nĩ mũndũ aumĩte Kimo, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaga kũrĩa. Gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩgũtũmĩra nginya 50 bob, ũthiĩ nduka ũgũre itira rĩa 50 bob. Akĩnjĩra ndawa ĩno rĩ, ndigũkũhitha, yumaga 100 o mweri na ngũkwandĩkĩra cindano 18. Rĩu Mwathani onokorwo nĩ ndarwara, ndũgetĩkĩre kuoya muoyo wakwa. Nengere time mbere mwana ũyũ. Nĩ ndaiguaga ihoru ndarora ngona ndirĩ mũciari na my mom nĩanyendete mũno. Koguo niĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ingĩkorwo itarĩ ho rĩ, ciana ciakwa citingĩkũra. Tondũ ithuĩ tũkũrĩte na mami na baba. So my mom, may you rest in peace. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ndirathi na mbere subscribe thiini wa Google wa Karanja TV nigetha gutigira ni twathie na mbere kurehera ndeto iria cigukuhutia na icenjie muturire waku. Ni njito Google wa Karanja mubui wa bari ya marigo. Muthenya umuthi ni ndikite kundi na mugeni gututariria rugendo rwake ruria kuretwo akigerera na ni njondo ingi muno ni maigua goro wigi cancer. Hihi nduri wakorwo ringi na mundu kuhiriirie urarite murimu wa cancer. Ani ndio ndio watungana na undu tocio kamenya maundu maria ndu cio makwa makigerera. Uguo niguo ngwenda tukinye ikinya wa ikinya na tuko tukimenya mathina macio tumenye mundu afati kuthira mutaratara uriku nigetha kumenya nayo nigetha gutigira tungihota atia guteithania nigetha gutigirira ni twakwa tukiheana hinya thiini wa uturo. Mugeni wakwa ni arikitie gukinya wi mwega. Ndi mwega muno. Ngwenda ugeithie mwirori wakwa mwire ritwa riaku na amenye witagwo atia. Mwiroreri wa Google wa Karanja wa Google wa Karanja TV ndakugeithia muno. Mahama gitwa njitagwo Jesinta Wakanyi kuma itura ria Kiawa Mbeu thiini wa Kiharo Murang'a account na ndi muhonoku ni nyendete Ngai ndi mutumia muhiku wina ciana igiri. Ya kumuru atungana rita ria mbere hihi ungimutare uturo waku ukoretwo hana atia? Ingitungana na mundu muturire ngimutaria muturire wakwa uria ukoretwo hana ri ingimwira muturire wakwa miaka ta ndwakoretwo wi muru ngiambiria muturire wakwa kuma ndi munini guthoma na kuhika no he handu hakinyire muturire wakwa ugicenjia. Na hau ni hongore tukimenya ni wari guta ciana iria ingi kirera na ukigena mucii waku. Hi maisha mari mbere ya ukinyite ati ni ukorwo ukimenya wina murimu ri maisha maku mahana gati hau kabere. Okay, maisha makwa matiari moru nderetwo ni mutumia witagwo Wanjikũ wa Kamwaro but ni late. May her soul rest in peace. Ni mutumia wari mwega na wendete Ngai muno. Na ni aturerire wega kanitha-ini na muthuri wake etagwo Patrick Njoroge wa Kamwaro na rigu turaria thaa ici akomete Murang'a thibitari na nikio ngukaga nigetha na nihote kumona nginya muthenya wa umuthi na ni maturerire wega na ni ndakurire ndi mwiritu mwega, mwiritu wendete Ngai na mwiritu mwinyihia na mundu wendete kurera. Koguo nguretwo ndi mwiritu mwikinyiriku gicoka Ngai ni ndathimire guthoma no guthoma. Ni tuthomete ho tuthomire okuitura ria Kiawa Mbeu tukarikirio kuu tukarikia uria mundu arikagia thukuru o kawaida tugacoka ukona tondu gutikina ingira mahinya ma guthi ringi na hau kabereri utaringi university kana kona umagare ndaumagara ni ndatuikire ni ndendete wira wa gutuma njuire na ndendete wira wa beauty niguo ndambiririe kuruta na kuria kundu gwitagwo Kibera na kumanya na hau Ngai akindathima ngiga nginya saruni na ndaiga saruni Ngai akindathima
ngĩgĩa na mũthuri, na ndagĩa na mũthuri Ngai akĩndathima ngĩcoka ngĩgĩa na ciana. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau anginyĩtie. Thutha wa kuoya indo icio ciothe hihi mũtũrĩre waku woka gũcenjia rĩ? Mũtũrĩre wakwa woka gũcenjia 2018. 2016 ndĩna ciana 2, kinyambe njoke thutha hanini, ngĩrathimwo na ciana 2 cia tũhĩĩ. Ũmwe ena mĩaka 10 etagwo Nathan, na ũcio ũngĩ ena mĩaka 4 etagwo Nehemaya. Ngai andathima na ciana icio nĩ ndacokirie ngatho na ngĩkena mũno. No gwĩ 2026 ndagĩa ũyũ mũnini rĩ, kĩndũ 2018 rĩ, ndagire mwana 2017 January, ngĩmũrera. Akinya mĩaka mĩeri 5 rĩ, hau nĩho mũtũrĩre wakwa ndonire nĩ wambĩrĩria gũcenjia. Nĩkĩ watũngania nakĩo nĩgetha ũkĩmenya mũtũrĩre waku na mbia? Ũndũ ũrĩa ndatũnganire naguo nĩ ũndũ warĩ wa kĩeha, wambire kũ notice atĩa? na ũndũ warĩ wa ihoru, tondũ mwana wakwa arĩ na mĩeri 5 na niĩ o ta mũtumia ũrĩa mũtumia endete mwana wake na nĩaramwongithia. No ihinda rĩu rĩa kuongithia mwana rĩ, nĩ ndanotice there is something ũndũ ũtarathi na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na ngĩongithia mwana nĩguo ndekorire ndĩna tumor on my left side. Na ngĩenda kũmenya tumor ĩyo nĩkĩĩ kĩho thĩinĩ wa tumor ĩyo. Nĩguo ndaumagarire ngĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na thutha wa ndongithagia mwana, koguo ndiamenyaga kana no ĩkorwo ĩ tumor. Ndeciragia nĩ iria ndĩnarĩo rĩrĩa rĩtarathira. No with the time ũrĩa ndĩrongithia mwana nĩndĩraigua bado nyondo ĩyo ndĩraikara ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara nĩratigwo ĩrĩ o nditũ. Rĩu nĩguo ndeciria no nyumagare ngone ndagĩtarĩ menye nĩkĩ kĩratũma njigue ũguo na ndiaiguĩte before. No ndambia kuigua mwana wakwa ena mĩeri 5 ũyũ mũnini. Koguo nĩ ndagĩa na ihinda rĩa kũmaka na ngĩinaina mũno, ona gũthiĩ thibitarĩ kuo kwenyewe nĩ ndaremagwo nĩ gũthiĩ, tondũ ũndũ wa mbere nĩ tuonaga ma TV-inĩ, nĩ twathoma mabuku-inĩ atĩ mũndũ angĩkaigua nyondo yake ĩna tumor atĩ no akorwo na mũrimũ wa cancer. So nĩ ũndũ kĩigua guoya mũingĩ mũno, no ndeciririe rĩu mwana ũyũ ena mĩeri 5 niĩ ingĩkua ũmũthĩ ingĩmũtigĩra ũ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wanjĩkĩrire ihoru mũno. Nĩguo ndaikarire ngĩra mũthuri wakwa ũrĩa ndĩraigua akĩnjĩra nĩ sawa no wone ndagĩtarĩ. Nĩguo ndathire kuona ndagĩtarĩ, akĩnjĩra nĩtũgũthiĩ through process tumenye nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere. Na ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ andũmire kũrorwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo CT scan na ultrasound. Nĩguo monire hena tumor na nĩ nene na yarĩ haha kĩanda. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ sawa Jacinta, no ndigũgũtiga ũguo. Kũringana na ndĩrakuona rĩ, nĩ wega tũthiĩ twĩke more investigation tumenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ũtana, tondũ wĩna mwana mũnini aronga gũtigakorwo na kwĩna thĩna na nĩ ũrongithia. Nĩguo ndakĩmwĩrire nĩ sawa ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ ready. Ũrĩa ũkona nĩguo wega ndeithia tu. Nĩguo ndagĩkirwo ultrasound, gĩcoka ngĩkwo ĩyo scan, macoka makĩnjĩka CT scan. After scan yonekanire there is a tumor, no ironeka it's a ductal cell, no ituĩke kĩ cancer. Rĩu niĩ ndi understand rĩu ndagĩtarĩ auga. Ngĩcoka mũciĩ after 3 days nĩguo test yo, after week nĩguo test yo yaumire. Ndacoka mũciĩ ngĩcoka rĩngĩ thibitarĩ. No na rĩu bado no ndĩrigwa guoya tondũ na mwana mũnini ndĩramwongithia na ndĩramenya mũrimũ wa ndĩnaguo. Ngai imagine rĩu ũkorwo ndĩ mũrwaru onake nĩ ekũrwara. So I was so emotional mpaka nĩ ndarĩraga mũno ngĩkoka kũmenya, yani ona ndagĩtarĩ ataranjĩra test ndihotaga nginya kũrora mũndũ, na ndatuĩka na mũndũ ena ihoru, ona mũndũ aingĩra gwaka no anoticaga, ona brother yakwa kanyanjo he kaije Jacinta wĩna ihoru, no ndĩreu nĩ ũrĩa ngũmera. Rĩu niĩ rĩ nĩ ũndũ wa guoya na kũmaka na kwĩciria atĩ mũndũ ya cancer nĩ gũkua kuaga ngĩgĩa na guoya, ngĩrigwo gũthiĩ kũ na gwĩka atĩa, ngera andũ aitũ atĩa, community na society nĩ makangua atĩa. Ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra ihoru mũno. Rĩu ndacoka thibitarĩ rĩ, nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrĩ nĩ eka kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa MRI. Ndĩndũĩ MRI, ngiuga nĩ sawa tu, na akĩhengere ndĩti agĩkwo MRI. MRI ĩgĩkwo ĩkĩnina wiki ĩmwe, ngĩcoka thibitarĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio ndonete. After gwĩka MRI nĩguo anjĩtire na akĩnjĩta Jacinta, akĩnjĩra nĩ tuona tumor yaku, na tũthiĩte oro ũguo tumor ĩyo nĩ ĩroneka wega, no ndĩroneka ĩna
njega ngimuria atiriri wa maanisha cia ndagitari riu hau niho ndambire guthithina ngirira maithori maingi muno ona ndihota nginya kwaria ni kuinaina riu ona ndagitari mwenyewe ni akiamba akimaka tondu ndambire kurira nginaina muno ngikijira tume yaku ti njega Jacinta na ni kunidi kurutwo nigu ndamuriria atiriri wa maanisha atia na ndina mwana munini uronga wajira ndige kumwongithia wajira njike atia kijira ni nani ndikurutwo na ni gukumbukira surgery hau niho maiguru makwa mambiririe gucenjia tondu expecta makwira we na cancer kana makwira matinajira no ni tuma riu ni ndakibook gwiko surgery wera muthuru wako ile uhoro cia ndera muthuru wakwa uhoro ucio niwe wamakire muno makiria na agikorwo atari na hinya ucio wa kuhod maundu macio akiamba agithi deep to the depressions na stress nyingi na akihana tabiriria ataumaga muci nyumba muno akiona ru ni aracera tiati ure mundu ni arokaga mukaria no aigua guoya akigena guoya kuguoya akiamba ru ni aracera tumatugu kwarangia na andu wikaraga haria mungetho ru kumaka tondu ni arigiro oka hwaini anyonari arono kai gukuno nduki umuru guka koguo nake akiambia uko suspicious no ko kwina tume yakwa ina cancer akimaka muno na akiamba agikarata mundu utaramenya ni atia ngienda na ni atia wega nake so ni ngikibook surgery ndeko surgery ri matiekire kwi lumpectomy na ni kuri mastectomy so the difference ino ya right Martin have hana tumor makiruta iyo tumor yothe nigetha itwaro rabu yonekane uria ihana meka maruta tumor ri nigetha mawitware rabu itikaga 3 weeks koguo ni ndacokire muci kama kawaida no to process yo ya maundu macio mothe ri reke njuge ti kaundu kahuthu tondu hau no ndambie kuhuthira mbeca guthindage kuona ndagitari every week ngauma haha ndatumo surgery ngauma haha ndatumo thakame ngauma haha ngerwaga thikwa ndagitari umuna riu niguo ngiona life ni ambia gucenjia na ndina mwana munini koguo ona mwana uria ri riu ngiamba kiana ndatigana nake na akiana tamba kuriganwo ni mamu wao ona andoro uguo ri ndamurora koguo maithori magaitika tondu ona ndiri na wiki yani ni ndeko surgery my son is 5 years ndakara uguo ngakaiguira tha ngarigwo ni tha tutondaraga ngai riu mwathani onoko ni ndarwara ndugetikire kuoya moyo wakwa negere time ndere mwana uyu ni ndaiguaga ihoru ndarora ngona ndire muciari na my mom ni anyendete muno koguo ni ndonaga atiriri ingĩkorwo itarĩ hori ciana ciakwa citingĩkũra tondũ ithuĩ tũkũrĩte na mami na baba so my mom may you rest in peace. Nĩguo yokire ngĩrwo ndĩna cancer na makiuga stage 3B koguo ni yakoretwo yathie uguo ni kuga irorete stage ya kana yeah it is well ngiu niguo ndagitari anjirire ni akunduma kwi ndagitari wa cancer nigetha andaririe uria nguthi through treatment so ngibuku ningi surgery yani cost allowed 350,000 lafu okontaisio indo cia MRI bado no sira ku cost besa na ndio ndauma maternity ndia ginya na bia you know my husband yati arutaka wira mwega de ngirikia surgery riu niguo ndatumire ku ndagitari wa cancer kijikaria thia kindariria kijira ni ngwambiria treatment yeah riu gwacokire guka riu no arikia kumenya ni kwambiria treatment hihi rugendo rwaku rwo kwambiria treatment rukoretwo ruhana rugendo rwakwa rwa kwambia treatment tutikoro huthu tondu one thing wikaigua mundu niero ena cancer that's mwiharirie gukorwo mutari na mbia tondu ni murimu uriaga mbeca ukaria mbeca mugatigwo mutari ginya kindu
rugendo rwakwa rwa treatment rutiarĩ ruhuthu, especially ihinda rĩa gwĩka chemotherapy. Ndakoretwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ ũndũ ita expectaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. So niĩ nĩ ndambirie gwĩkwo chemo mweri 2018 mweri wa gatano, na ndagĩtarĩ akĩnjĩra ngũthiĩ session 8 na ngira Ngai nĩ sawa, na ngĩambia kũhoya Ngai ahengere hinya tondũ ũndũ wa mbere wero ina cancer onaga tuo gĩkuo, ona ndũkona maidi ya gwĩciria atĩ mũndũ no ahone kana no atũre. So niĩ nderire Ngai niĩ hengere second chance, ũndeithie kũhoya tu Ngai onokorwo wende gũkua muoyo wakwa, hengere rita rĩngĩ njikare na ciana ici tondũ niĩ nda imagine mami tu arakuire ndĩ mũnene, ciana ici ciakwa thaa ici ingĩthi cingĩtigwo nĩ cigũtigwo nawe no tarorwo cigana, ngĩhe hinya. Arabu nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ ndĩna akĩrĩa sister ciakwa na brother ciakwa nĩ mokire makĩnyita ũhoro ũcio na ũritũ na makĩnjĩra tũgũthiĩ thabarĩ nao. So thabarĩ ĩkĩambĩrĩria hau na maica maitũ magĩcenjia na magĩcenjia nginya family tondũ chemo that time 2018 chemo twarĩhaga kuma 80 igana rĩ kĩndũ, na kengwĩre Karanja kabura ũgakinya chemo ũkoragwo ũthite test nyingĩ mũno. Wĩkagwo test ya thakame kwĩ visa ũkũnindi, koguo gatagatĩ ka hau na hau nĩgetha ũkinye chemo ĩngĩ nĩgetha ĩkinye ũkorwo kũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, na mbeca ciothe ũraruta mũhuko tondũ ndwĩna insurance na NHIF ndĩgĩkũrĩhĩra services cia outpatient. So niĩ rĩu thabarĩ itũ ĩkĩambĩrĩria hau. Rĩu ngĩthiĩ na mbere na treatment ya cancer ndĩkoragwo ĩ raithi ũguo andũ meciragia. Ũgĩkora mũndũ akiuga nĩ ahonete cancer ũkamũrutĩra ngobia, tondũ niĩ ndĩrakora ngĩkwo chemo, ndaumaga chemo no ndauma chemo ndingĩhota kũrũgamia magũrũ, no gũtahĩka na kũdiarrhea tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ very harsh, na ũkorwo na hinya wa mwĩrĩ nĩyo ĩninaga andũ aingĩ, ti mũrimũ wa cancer ũragaga andũ mũno nĩ chemo. So Ngai nĩ aheire grace na ngĩmũhoya mũno na ngĩkena family yakwa nĩ manyitire mũno, akina my sisters makoragwo me hau to me na magoka tarĩu ũkorwo twakinyire handũ irio cikĩrema kũgũrĩka, nĩ ndatiga wĩra tondũ ndikĩrĩ mũndũ wa biacara, ndiraruta wĩra rĩngĩ. Rĩu magĩtuĩka rĩu nginya nĩo marĩũkaga kũndora, mũndũ akagera ihinda rĩake nginya nĩagũkaga kũhũra nguo tondũ tũtingĩhota nginya kwandĩka house girl. Rĩu irio cigĩtuĩka nginya tũtirĩ nginya irio cia kũrĩa niĩ na ciana ciakwa, nginya mwana wakwa thaa ingĩ aranjĩtia iria no ndingĩ afford kũmũhe iria, ona ndingĩ afford ona cukari kũmũgũrĩra. Rĩu nĩguo twambirie kĩrĩa o kũu kwambia kwĩhang'ia ũguo na gwetha mbeca. Tũgĩethaga mbeca oro ũguo gũgĩkinya mweri wa 11 ndagĩtarĩ akĩnjĩra Jacinta kwĩna cancer yaku nĩ thamĩte na nĩ ithiĩte mwena wa right. Yathama mwena wa right akiuga nĩ ũndũ nĩ kũrutwo. Tũrĩ mweri after ndarĩkia chemotherapy akĩnjĩra nĩ ekũnyandĩkĩra marũa ma gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kũruta nyondo. Wakinya mweri 11 kĩndũ mweri 2023 or 2018 ngĩkwo mastectomy. Rĩu mwena ũyũ ndikoragwo na nyondo, ĩgĩthiĩ nayo ĩkĩrutwo. Yarĩkia kũrutwo rĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra tondũ gwĩkwo chemo ĩno tũtiarutĩte rĩ, nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo radiotherapy. Ngĩmũria nayo radiotherapy rĩ, gwĩka radiotherapy ndiũĩ radiotherapy nĩ kĩĩ niĩ, ona ndinokorwo nyonaga tu ngĩthoma YouTube no ndamenya ũrĩa mũndũ acinagwo tondũ ndĩreciria mũndũ acinagwo kaingĩra ũkahĩa ta mwaki. No nĩguo anjĩrire nĩ tũgwĩka radiotherapy na akĩnjĩra tũtireka nini, akĩnjĩra ũgwĩka session 50. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, icio nacio nĩ mbeca. Chemotherapy ĩmwe twarĩhaga 3,000 o mũthenya 6,000 every day, 6,000 every times 50. Icio nĩ mbeca cigana na waruta mũhuko. Rĩu harĩ mweri-inĩ ũcio ũngĩ nĩguo twaririe na arata magĩ-come up mweri ũcio o the same mũthuri waku mũrĩo nake tũrĩ nake bado. Rĩu nĩguo twa brother ciakwa na sister ciakwa mokire makiuga aca tũtigũkira mũno nĩ twaremererwo biũ, tondũ niĩ ndĩrakora nginya nĩ ndaumaga thibitarĩ na ngararĩra, ngaga irio cia kũrĩa na nyumĩte chemo, na nĩ mũndũ aumĩte chemo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaga kũrĩa. Niĩ nĩ gwakĩaga na gũgatuka itoĩ nĩ ũyũ kana thome anyone, tondũ rĩu nĩ imagine andũ thaa mbeca gũtirĩ mũndũ wĩna mbia, gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩgũtũmĩra nginya 50 bob ũthiĩ nduka ũgũre itira rĩa 50 bob. So niĩ ũguo nĩguo ndacabairire that 2018 ngĩkwo radiotherapy icio 50 session
ndakura o muthenya ndarihaga ngithatũ ngirikia kindu mweri wa keri 2019 yakinya another bombshell. You imagine 2019 daktari ajira cancer yaku irari HER2 positive. Ngemuria what's the meaning of HER2 positive? Akijira ni cancer area very aggressive, ni ithamaga muno. Koguo hena dawa ngimu kuhuthira na dawa yo na ni Kenyatta. Ndinari uhoro wa private hospital. Rutu Kenyatta. Akijira dawa eno ri ndigukuhitha yumaga 100,000 o mweri na gukwandikira cindano 18. Hau niho maica makwa riu mambie gucenjia biu. Ngimuria riu now ngwambiriria kwa kijira wa kunyua dawa eno menye your cancer is very dangerous. Ego ikihutia kila mahali ino niwe gutuma cancer yaku reduce the ni ya reduce hormone jwajiria kwerehetwo ni hormones. Ngemuria NHIF ni rugamagirira akijira NHIF ni gukurugamirira Kenyatta no igukuruhengere 4 side ya NHIF yaku igukuhengere 4 na side ya your husband igukuhengere 4, that is 8. So the remaining 10 ukuriha cash. Iyo ni milioni 1 wagita ku milioni 1 korwo niwe riu life igicenjia completely ginya na mbeca kinya tutiginya ki ndatigire wira biu ciana ciakwa ni icio ginya maica magicenjia riu ona mwana ananduramenya ati gwika we kana ni ati gwika riu niguo ni ndekire akiyandikira barua ringi akijira tukwambiriria haha na tukwambiriria wa NHIF uthina mbere na ihormonio no ni ndathi kimo 8 ndeko edition 50 ile ona ndoige ona ndiuka no meko na bado gaino arahengere grace no ndireyumiriria bado ona woka ndugiwa ndina thina no ndiraumia haya ungine ajira cindano 18 ajira NHIF mekuhengere 8 the rest 10 ndirihire na wewe nitwacangithia mbeca na nitwahuthira na niciathira riu ningi ndiri na kindu ona ki riu niguo ni ndathire ndagitari akijira ndikira marua akijira thina mbere na iyo hormone itago Herceptin ndawe very expensive muno imaga 100,000 in a public hospital, the rest ni very expensive. Ni ngithina mbere na treatment ya kwa Kenyatta NHIF makindihira icio 4 cia side ya NHIF yakwa na my husband side yake makindihira nya ciuka 8 ni gudacokire kwi ndagitari ngimwa ndarikia cindano 8 no ni ndakinya mwisho tutire ginya na mbeca cia tungiriha nacio cash. Akijira je sintani riu guteithia atia kijira naelewa ni karo thega thafari na joni huthirite mbeca nyingi muno hirio tathete about kidu 2 million tugikinya hau akija ni thafari na ndira ko understand nugo ndamwiriria atiriri no wajira cancer yakwa ni very aggressive na ni ratengera muno ri na ndinarikia cindano ino no guguthia atia akijira ni uti ndingi kwira uria ungika uthie kwa NHIF kiko ni nyandikite marua ndina file cigana uguo kiandika marua kwa NHIF ngimahengere karugana gako haria nginyite akijira ati ku headquarter ningi thi headquarter wandakorire ajirire ndangihota kunyongerera ingi tondu ati toni wiki ndirabatara cindano icio kwina angi marabatara so me I cried so na ngithi muci tondu kina thawa ici gicoka ningi ku ndagitari ngimwane ndiragire anamna akijira ni uti ndingi kuteithia what you do ethi muci no ni gukuhengera dawa cia kunywa ki daily. Riu nitwakinya 2019 ndanywa dawa kuna ndagitari clinic ni 2019 ni doneka tai ndirahona no bado no ndira ndagitari na no arajira bado kiria hormones sira bado no sira ikuruka tondu bado ndihote kurikia dawa iria no bado ndagitari no ajiraga koro Ngai no aguteithia uhote kurikia cindano ici ni ciheaga mundu life span nene ya mundu na breast ya cancer itago HER2 positive akijira siko na life span nene muno ungihota gucinywa riu ni ngimwa ndare meroro rutina otherwise my family makithira tugitiara ta makiaga mbia riu tukina twaikara uguo riu ni ngira Ngai atiri Ngai no kuhonia na no kumenyerera ngidaikara 2020 nayo ya Kenya wanda tiga treatment ni ndinarikia ni 2020 nayo ya Kenya no imwende heaga hinya kagora ndinatumia ngathi fellowship tukaina tukagoca na andu magakorwo na testimony andu ingi ara mamenye condition yakwa ni mambirie kuga he ugikorwo Jacinta ni atogirisio ni Ngai kwi Ngai matuini so me I'm so prayerful ni hoyaga Ngai ngamwira ni thengiu Ngai nundu hau nginyite
nä ndä ragucokeria ngatho gå tirä å ndå å kå remaga koguo nä hä ndä ciothe ndokira gå tirä må thenya tarä ndokinya nginya å må thä ngä ririkania Ngai å rä a akoragwo e mwega na å rä a akoragwo e mwä hokeku thä inä wa må tå rä re wakwa so niä njokagä ria Ngai ngatho nä hau nginyä te 2020 nayo korona nä wagä å ka tå tiagä ikara mä ciä nonga andå makä rä ma mbeca citå nonga tå kä tå racokia niä ndiakä oete råni my husband nä oete råni brother yakwa nä oete råni nonga kwä na må ndå wä na mbeca 2020 ndiagä å ka nä tå rahota kå rä ha maråni macio twä ikarä re hau thiru no kå hustle na kå hustle niä oka rä kå rä mweri wa mũgwanja 2020 story ĩngĩ nayo ĩgĩũka ngĩcoka clinic as a normal clinic rĩu ti ndĩgũkĩra kĩna covid no ithuĩ tondũ niĩ njũĩ condition yakwa ndingĩagire gũthiĩ thibitarĩ ngĩciria atĩ ndĩna covid ndambirie kũ shortness of breathness ndageria kũhuhia ndirahota ndageria kwaria ndirahota no ngĩkĩhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ ngĩmwĩra ũguo nĩ ũndũ wa covid ndiagĩrĩirwo gũka gũkuona thibitarĩ atĩ akĩnjĩra I will tell you nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire ũkanyona mũthenya mũna ngĩthi kũmuona na ndatindire ndamwĩre story yakwa ndĩraigua rĩ ndatindire akĩnjĩra maũndũ maingĩ anjĩrire gũtũma CT scan because inaonekana ni kama cancer yakwa imerudi niĩ ngĩgĩthi Kenyatta ngĩkwo CT scan yakwa CT scan ikiuma the following day niĩ ngĩcoka kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmĩrori akĩnjĩra Jacinta gũgũteithia atĩa rĩu ngĩmũria nĩ atĩa ũkuga ndagĩtarĩ akĩnjĩra cancer yaku nĩ chest na nĩ yoka ningĩ mahũri ngĩmwĩra yoka atĩa akĩnjĩra ona ti ihũri rĩmwe yarĩa mahũri merĩ akĩnjĩra akĩnyonia akĩnjĩra nĩwona gũkũ kũihũrĩte maĩ nakĩo gĩthũri-inĩ cells cia cancer ciracera kũu ngĩmũria ndagĩtarĩ wanjĩra atĩa nima hau no kũringĩka ndaringĩkire twarĩ na my friend daktari agĩtama akiga ũrehirwo nũ akĩra reception hebu kuja hapa huyu mgonjwa aongee na huyu mama nililia ngĩrĩra ona ndiahota nginya kwaria rĩu ndeciririe this is the end of me ngĩũria Ngai kĩũria ngĩmwĩra for how long nitang'ang'ana na hii ugonjwa niĩ ndĩrĩ o hau rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ haca ũcio wandute 2019 2018 rĩ akĩhonia ngĩfight nyondo ĩmwe na ĩno ĩngĩ right na left rĩ na rĩu nĩoka ningĩ kĩthũri rĩ na nĩoka ningĩ mahũri na yarĩa mahũri na mahũri matuĩka maihũrĩte maĩ rĩ ngira Ngai niĩ nowe Ngai ngũrũgama nawe no nĩndaiguire ruo mũno tondũ rĩu ndambia kũ imagine family yakwa matũire na ruo yani ndĩmaroraga ũguo ngarigwo nyata ingĩmera tondũ rĩu mũrimũ ũyũ woka ũkaga kũrĩ family yothe warwara andũ othe nĩu nĩmarwarire rĩu hĩndĩ ĩno ĩracokio nĩguo my dad ararwarire mũno nĩ kũmaka tondũ rĩu ndakĩmwĩrĩra gwathiĩ nake akona mũrimũ wa diabetes na pressure rĩu hĩndĩ aiguire ũhoro ũcio no kwambia ambirie kũrwara na kumania nginya ũmũthĩ atũraga thibitarĩ rĩu rĩrĩa ndagĩtarĩ anjĩra ũguo no kũmaka ndamakire ngĩmũria how the process akĩnjĩra tũgũcokera o ũrĩa treatment yambĩrĩirie ngĩmũria treatment yambĩrĩirie ngĩmũria treatment yambĩrĩirie atĩa nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ũgũthiĩ o rĩngĩ kimo na nĩ wandeka kimo ya mbere nyondo yakwa yatuĩka na yamera na ndakorwo yamera ya thakara biũ na nĩndagĩra akĩnjĩra rĩu ningĩ ũgũcokera kimo ũrĩa wekĩte na bado no gũcokera cindano iria waregire kũrĩkia still gũgũcokia oro hau 18 cindano ĩmwe nĩ ngiri igana icio nĩ 1.8 kimwe mweri onokorwo nĩgũkorwo wĩ Kenyatta NHIF nĩgũkũrĩha thaa ingĩ ndĩkũrĩha ciothe rĩu ningĩ ndarĩkĩrwo o ingĩ 8 na ndarĩkĩrwo o injection nĩ ndaregete kũrĩkia itarĩ na mbia anyandĩkĩrwo o ingĩ 18 na nje no mũhaka thiĩ na mbere ndakoma thibitarĩ nĩguo ndekĩrirwo ndakoma ward makĩnjĩra maĩ macio nĩ maingĩ mũno ndingĩhota gũikara namo nĩkĩo ndĩraremwo nĩ gũkoma tiguo ndeko process ya kũingĩrio mĩbira na kũrutwo gwĩcia no wone mbica icio no ũngĩenda gũtũme ndĩnacio ndadrinwo maĩ na nĩguo 2020 mweri wa kanana ngĩkwo process icio ciothe na ngĩambĩrĩria kimo mweri wa 10 mweri wa September rĩu kuma mweri wa September up to day rĩu tũratũhoyaga
ndatwikire bega thiini wa family na kuri arata to ndingithi thibitari itari na mbeca ndingithi kuona ndagitari itari na mbeca ona utiri ndingika itari na mbeca na nigetha kuma mweri wa 11 ri nigetha uhote kuona ndagitari wega ri no mwaka every after 2 weeks go na ngiri 15 nĩũndũ wa gĩthũri gĩakwa nĩ menda kũkĩrora kĩhana tondũ nikĩo marauga nĩkĩo rĩu magĩrĩirwo nĩ kũrora mũno na mahũri macio koguo niĩ thiaga thibitarĩ every after 2 weeks nĩngoragwo ndĩ thibitarĩ nĩ njĩkagwo blood test ya ngiri 4 nĩ hũragwo mbica every ndathiĩ thibitarĩ ya gĩthũri ya ngiri 3 nyonaga ndagĩtarĩ na ngiri 4 na nyonaga ndagĩtarĩ erĩ o gũthiĩ nyonaga ndagĩtarĩ icio nĩ ngiri hakuhĩ 20 every after 2 weeks as we talk now ũmũthĩ nyuma thiĩ thibitarĩ no ndiuma na mbeca cia kuona ndagĩtarĩ koguo ona ndinahota gũthiĩ rĩu ũguo tũraria nawe haha rĩu thiĩte cindano thecetwo 6 peke yake ndĩna cindano na ndĩna kĩmo rĩraheo so rĩu cindano icio ciumaga ngiri 100 o mweri njĩkĩtwo 6 ithatũ nĩcio rĩu hotete kũmanage na ĩno ndĩrathire inya nĩ tondũ nĩ kwarehwo nĩ NHIF rĩu citirĩhĩte tondũ kimo marekire na kandi ĩmwe rĩu citirarĩha ici ingĩ rĩu ĩyo ĩngĩ nĩgetha ndagĩrĩirwo gũthiĩ December na nĩ hĩndĩ ndĩrathire tondũ tutirarĩ na mbeca no ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ no andirikanagia Jacinta una namna unaweza tafuta pesa kwa sababu ajirire wewe ndirakuona you are good fighter ona ndindona mũndũ ũyũ fight cancer tawe ajire ona ndindona mũndũ ũhana tawe andũ angĩ nĩ manogaga no we ndũrĩ ũranoga na yenyewe umeifight niki gũtũmaga gĩkũheaga hinya muno Ngai let me say God first Ngai nĩ ũtũmaga ahetwo nĩ anyumagĩrĩria na kĩrĩa kĩngĩ nĩ family yakwa especially muno ciana ciakwa our siblings nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩ mandutĩte haraihu so nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ ahonie nĩgetha manyonage marutage wĩira sister itũ nĩ ahonire so that is my prayer so na ciana ciakwa no nyende my mom atũrerire ri agĩtũkinyia ũtũkinyirie ri no nyende nacio cikinye kiwango kĩngĩ gĩikara cikionaga mamu wao so na bũrũri witũ wa Kenya nĩ ndĩwendete koguo nĩ njĩraga Ngai anjige matukũ maingĩ nyone ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathi ya ũngĩhoya Akenya ũngĩ na magũteithia na njĩra Akenya nĩ njũĩ Kenya nĩ kũrĩ andũ ega mũno andũ a wendi mwega marakwĩrorera na meja ya bũrũri na inyuĩ andũ othe mũranjindorera andũ othe mũnja ya bũrũri nĩ mũraigua ũhoro ũyũ wakwa niĩ no nyende kũhona na nĩ ndĩrutĩire kũfight mũrimũ ũyũ wa cancer no thĩna ndĩ naguo nĩ mbeca koguo Ngai no andeithie nyone mbeca cia kũhota gũthiĩ thibitarĩ kuonaga ndagĩtarĩ au ndagĩka yothe ndĩ ready na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara ndingĩenda gũtũra ndĩ bega hĩndĩ ciothe koguo ona Ngai angĩndeithia hote gũthiĩ na mbere na biacara ciakwa nĩgetha nani ngahota gũteithia arĩa angĩ mena thĩna tondũ ndĩ naguo no ngene mũno na no nyende kũgeithia nginya mũnene witũ wa bũrũri na mũnini wake harĩa hothe mũranjigua nĩ ndamwĩhoya tu mũndeithie thaa ici ndigarĩtie cindano 12 na ĩmwe nĩ 100 koguo ndĩrabatara 1.2 nĩgetha hote ngĩthiĩ through cindano ici na to ũguo 2 wiki ndĩna bado na thĩna wa gĩthũri ũrĩa thiaga kuona ndagĩtarĩ every after 1 week na nĩ hotaga kũhũthĩra ngiri 10 na tũtirĩ na mbeca icio koguo Akenya nĩ ndĩramwĩhoya harĩa hothe mũrĩ mũigue ihoya rĩakwa na njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na arĩa othe tũrarũa mũrimũ ũyũ nĩ ndamũhoya mũtigakue ngoro cancer ndĩũragaga mũndũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia na nĩ kũrĩ Ngai kwa ihinda rĩngĩ rekei twĩhe hinya nĩgetha ũgoci wa Ngai wonekanage na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na mũrathime mũgĩũka kũndeithia. Thank you so much mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩiguĩra rũgano rũu twakorwo tũkĩheo haha rũgano rwa kũhutia mũno atĩ rĩu kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgacokagĩria Ngai ngatho tũrakorwo ũkĩigua nĩ atĩ mbeca nĩ ihũthĩkĩte nyingĩ mũno o tũkĩria gwetha solution nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra nĩ njũĩ ũratwĩrorera no ũhutio nĩ Ngai na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩteithĩrĩria na kĩrĩa gĩothe gĩkorwo gĩteithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbeca icio nĩ ikuonekana nĩgetha athiĩ na mbere na gũkorwo agĩthondekwo hihi mũndũ angĩenda gũgũteithia angĩgũteithia na njĩra ihana atĩa mũndũ angĩenda kũndeithia nĩ ndĩrĩ namba yakwa ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 795 459 0720 795 459
na twina pay bill number na no ndimuhengere namba ya pay bill ni 500 72 93 0720 795 459 na tuna pay bill account number, pay bill number ni 500 72 93 account number ni Jacinta. Origi mecokere ingi nigetha tumenyite. Sawa 500 72 93 account number ni Jacinta. 500 72 93 account number ni Jacinta. Thank you so much mirori wakwa no akorwo kigo ringi nigetha ngucoke nigetha ukorwo kinyita. Paybill number ni 500 sorry 7293 rwatu guthi kwa account ugwikira Jacinta. Thengio muno mwiroreri njitagwo Kirago na Jacinta ni my sister. Jacinta kuma riria akirwarire kuma 2018 ithuĩ ta family nĩ tũkoretwo na ithuĩ tũgereire o mathĩna matiganĩte tondũ tũtieciragia ndwari yake nĩ nyame gũkinya handũ tũkorwo tũtekũhota nginya kũrĩha thibitarĩ. Na rĩu ithuĩ ũrĩa niĩ ingiuga angĩkorwo no tuone andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie tondũ nĩ arabatarĩkana mbeca imwe nyingĩ mũno thibitarĩ tondũ o mweri kana tathiri thwa wiki ithatũ ũguo nĩ akorwo agĩbatarĩkana makĩria ya 100,000. Na ũndũ ũcio tũtarĩ ta family nĩ tũhinyĩrĩkaga mũno tondũ nginya ta my dad nĩ eciragia mũno tondũ o mũthenya no nginya ecirie ũhoro wa Jacinta tondũ nĩ kĩeha mũno kĩ mũciĩ kwĩ mũciari agĩciria ũhoro wa mwana wake akĩrora mwana wake nĩ abatara matibabu no ndarĩ na mbeca. Ũndũ ũcio nginya ũtũma agĩe nginya na thĩna wa pressure na cukari. Ona ici tũraria thaa ici he thibitarĩ. So no tũria andũ a wendi mwega arĩa tu mekũhota gũtũteithĩrĩria Jacinta ahote kuona mbeca ahote kũrĩha thibitarĩ nĩguo akĩhote kũhona na nĩ tũĩ Ngai wa muoyo no ekũmũhonia. Thank you so much tondũ wa gũtĩkĩra gũtwarĩria. Mũrori wakwa wakorwo kĩigua ũhoro wĩgiĩ kesi ĩyo nĩ kesi nditũ mũno nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ukinyita itemi nigetha thina mbere kũteithĩrĩria family ĩno. Rĩngĩ no ngwenda gũcokera pay bill nigetha tũrĩkĩrĩrie. Pay bill number ũgũthiĩ kwa account ũkwambĩrĩra na till number 57293 no ũcoke ũthiĩ account wandĩke Jacinta thutha wa gwĩkĩra Jacinta ucoke wĩtio account number wandĩke Jacinta ucoke wĩkĩre amount ĩrĩa ũkwenda kũmũteithia nayo nigetha gũtigĩrĩra nĩ akorwo agĩteithĩka. Ndenda kũnengera Jacinta nigetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũthia nigetha arie kũrĩkĩrĩria. Kũrĩ arĩa othe maigua ũhoro ũcio Ngai wa muoyo amũrathime na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Karanja TV nĩ ũndũ wa mũrakorio mũkĩnjarĩria na mũrahota kũnjĩta ndanarĩria ingĩ no nyinyi mũrahota kũnreach koguo ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na kũnjĩta haha mwanjĩta na mũhota gũthikĩria story yakwa. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũruta wĩra wake. O harĩa hothe andũ aitũ marĩ ndamũgeithia mũrĩ othe o rĩngĩ sister ciakwa brother ciakwa ona baba witũ ũkomete thibitarĩ hau ũkomete ndĩrenda gũkũacua Ngai nĩ egũkũhonia na nĩ egũkũruta thibitarĩ na ndakũmenyithia o rĩngĩ ndirĩ na ũru Ngai nĩ anjigĩte na nĩ amenyereire ona okorwo tũtikarĩte ihinda inene tũtakuonana makĩria ũguo warwarire niĩ ndĩga Ngai akũrathime na Ngai akũhonie na Ngai nĩ njũĩ nĩ gwĩka maũndũ mega na Ngai arathime bũrũri witũ wa Kenya. Thank you so much. Otoguo toigane atĩ gũtirĩ ũndũ ta nganja mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na gũtirĩ mũndũ wendaga kuona ũru tigane ũru ũkĩmũkorerera nĩkĩo tũrakũhoya thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũteithia korwo wahutio no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria kesi ĩyo nĩ tũĩ no wĩke kaũndũ wa igana rĩmwe wa 50 wa 200 wa 1000 nĩ atũtigire atĩ nĩ twamũteithia hatũngĩhota kũmũteithia nigetha atuĩke wa gũkorwo akĩona ũrigiti ũrĩa arakorwo agĩbatara. Nĩ wega mũno tondũ nĩ gũkorwo ũgĩka ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtwo Ngũgũ wa Karanja mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Thiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa Ngũgũ wa Karanja TV thĩinĩ wa YouTube na Facebook nigetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere gũkinya na njĩra yerekereire. Thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ tirĩria andũ makonana. Ngai nĩ mwega no tũgũthiĩ na mbere na gũtoria. Asante. Amen. Thank you. Thank you.